55 rĩcio rĩrĩa kũnyita mũtĩ wa karĩrĩ tĩrĩ rĩoka rĩokĩte tene na niĩ ndarĩ naruo nĩ tondũ wa mũrimũ wa cancer tondũ my uncle ũrĩa niĩ nduĩtwo akuire nĩ cancer mĩaka 2 mĩthiru na atigire mũciĩ ũtarĩ kĩndũ ngĩcoka ngĩona my friend ũngĩ nake arĩ mwarimũ athomire akĩrĩkia kĩandĩkwo KU etagwo Wang'ara andĩkwo KU ndarutire wĩra mwaka ũmwe akĩrwara leukemia na ĩkĩmũraga so nĩndagire na ruo rũingĩ mũno nĩ kũrigwo nĩkĩ mũrimũ ũyũ ũtarathaitĩrwo nĩkĩ thirikari ĩtarokĩrĩra mũrimũ ũyũ ĩgerie gwetha njĩra iria ĩngĩhota gũteithia andũ nacio so o hau toho ningĩ rĩu mwaka ũcio wathira mũndũ gwĩtwo Betty Bayo nĩ oka pass ai ndarigwo aca nĩtũthire mũno rĩu hĩndĩ nĩndaguo ndageragia kwĩyũria nĩ atĩa ingĩka thirikari ĩmenye atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati so ngĩtanya ũhoro wa kũnyita mũtĩ nake Trufena akĩnyita so ngiuga nyambe njĩke atĩa tondũ warĩ ũnyite mũtĩ before Trufena ndarĩ nyite mbere ndarĩ nyite kĩndũ mweri-inĩ wa 8 kũu so kĩamba ngĩhorera anyita December-inĩ ngiuga nyambe ndĩmũhe time so ndoka harĩa ndokire gũtua matua ono ngĩthiĩ Facebook yakwa utai na ihenya tondũ ngĩmepostaga mũno nĩ ũkora nĩ ndarĩtie kaũndũ kau tene mũno gakwaga gwĩka challenge nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer so harĩa ndokire gũtuĩra matua nĩ haha Njerũ Thĩga gwatuĩka nake nĩ ona mũrimũ ũrĩkũ na nĩ athiĩ India so ngĩrigwo Njerũ Thĩga India rĩ ngũtigwo ngĩra andũ aitũ atĩa na gũkũ bũrũri-inĩ atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati thirikari itũ ĩkũmenya atĩa tondũ gwakinya nĩ kũhũthwo mbeca cia mũndũ gũtwarwo India nĩ ũrakora thirikari nĩ ĩraruta milioni ciayo 2 ikaheana mũrwaru ũyũ athiĩ India kaĩ matangĩetha ũndũ makĩrehe ũrigitani ũyũ thĩinĩ wa bũrũri witũ andũ aitũ maimage gũkũ magathiĩ bũrũri wa India gwetha ũrigitani so ngiuga Njerũ Thĩga gĩthondekwo na nĩ ngũkorwo ngĩka challenge thirikari itũ nĩgetha ĩtigĩrĩre atĩ nĩ ĩkĩra ũigĩrĩrĩki kana nĩya mũrigo wao matigĩrĩre atĩ mũrimũ ũyũ nĩ watangathwo ta kĩng'ũki thĩinĩ wa bũrũri witũ na nĩkĩo ndathire gwĩka challenge ĩyo Njerũ Thĩga India nĩgetha Njerũ gĩthondekwo na ithuĩ no tũkorwo nĩ tũrambĩrĩria mbara ya kũrũa na mũrimũ ũyũ atĩ andũ aitũ matiriumaga thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Karĩndĩ magathiĩ India rĩu nĩkĩo njũkĩte na rĩtana nĩkĩo ndoria thirikari atĩrĩrĩ kaĩ matangĩetha njĩra iria mangĩhũthĩra andũ mageko screening makamenyeka atĩ andũ aya mena mũrimũ wa India handũ wa cancer anga India nĩ twekire mũrimũ so andũ aya mamenyeka mena mũrimũ wa cancer rĩ handũ maumage bũrũri-inĩ magathiĩ India na kũgĩa goro nĩ tondũ nginya wa methiĩre ũhoro wa ndege transport ya gũkoma na kũu nĩ kwambĩrĩria gwĩkagwo screening yeko ũkamenyeka nĩ kuoneka andũ 20 arwaru mũrimũ wa cancer handũ aya 20 mume bũrũri-inĩ witũ mathiĩ India nĩ kũgĩa na ngwatanĩro na bũrũri wa India na Kenya makaruta mandagĩtarĩ kũrĩa makarehe gũthondekera andũ gũkũ handũ aitũ maikage atĩa tondũ nĩkĩo mũrimũ ũyũ ũragĩa goro mũno na korwo thirikari itũ no ĩtũigue ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhũthia maũndũ maingĩ mũno tondũ tarĩu ira ndĩrarĩ kuona mũrwaru wa India wa Karĩndĩ wĩ harĩa Mũrang'a wĩtagwo Eliza mũrimũ wa cancer ndĩrarĩ kuona mũrwaru wa cancer Eliza arabatara milioni 3 nĩgetha athondekwo mũrimũ wa cancer ndĩrarĩ live na Eliza mũrimũ wake wĩ stage 2 koguo nĩ mũrimũ ũngĩrigitĩka na wĩke atĩa thirikari ĩtangĩingĩra maũndũ-inĩ ta maya tondũ mũrimũ ũyũ wamenyeka tene rĩ mũndũ nĩ ekũhona no tweterera mũrimũ ũyũ wakinya stage 3 stage 4 nĩ kuga atĩ twakinya stage 3 mũndũ ũyũ arorete kaburi twerekereria andũ aitũ kaburi nĩ nĩkĩ Sheshe ni hakuhĩ nawe.